Oigage mimera ni chikuja hapa nilibeti na mimi oigage mwarata ni beti sijui nini hizo not together to kuga our opinions and then
Victoria Mwisho. Choice ni yako. Choice ni yako manzi. Yes. Na tutana babu gedi kure uwiri wadze. Rike gori kani ena utume kiuri yagi yaku. Ugeda kukuro oke liya. Dugu ino kana jabe mudhini wa wini. Uwiri wadze. Na baya domiri guhende 0701 na 17. 17. 17. Emu doa gai. Wabere ne kwamba gukugeithia we mwiroreri wa Jata TV na gucokeria ngatho ni tondu ni njue watiga station nyingi muno iramemerekia na rothiomiro rwito wa set station ya Jata TV koguo ngugaithie na ngwire okoro wi karibu muno nigetha tuthie na mbere. Amen. Yes. Wiri wadzeri wena rwimbo rwa andu no makomene album yaku niguo yoyikaine andu no makomene. Yes. Kai we wana menwo hihi nigoca ko kamenukuo. Reke njuge atiriri ndenda kumaanisha atiriri hindiri urekondu ri andu ni maga gutambura tondu ringi ni ukoraga ona we beti ohata guthii handu andu mage komea ni beti uria wa Jata ugakora ringi okoo ni tari ndathi handu matiratambura ni wiri wa Jeri matiramenya ni muini koguo matirakomenya wega na andu no makomene tondu matiramenya rucio ugatuika ki ona kana radio zathi handu akora ndaratambu matiramenya no we makarigagwo no yo marono njambai hau nguhe we iho ihana kaundu no matiramutaukwo no. Yes. Wabiririe kuinari na wamenyiri atia no wine na gukinyiria thaici we na hihi album shirana. Dabiria kuina tene tondu labetie dikirio munini tondu ndake inaga nye bona ngai gwe ta ciakwa ti ta ciakwa. Nitanie tanie to diamenyete wega ndiha. Riu ndacokire ngimenya ndina kiheo kia uini. Ndira ndaingerire kanitha tondu ndake inaga icingi cia muthunguthu. Nicio ndambitie gugitunga nirio munini. Ndaingira kanitha ngikiona ni kweri hena kiheo ndina kio. Na ngikirekodi album yakwa ya mbere 2010 yetagwo rucirwa rucirwa kwa. Ikiingira marketini ikiuka oguo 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 ndiandaithirie muno. Yake Johni thirieini na darute yo ri agiuka mundu akindaithia ihota kuruta album yake ri yetagwo ndukanariganirwo na wege uka marketini kiagagire kiagagira ni tondu ndake uiro mundu wetagwo Martin wa Janet na agikindehio guku na agikinyendia we riu indu ingi nayo ndakiruta na rekodete 2014 no ni hede da hatira ko meka video. Yes. Ndije bona kyo gyuria mudu gitu iri wa jere. Odo nego no igwe ro iga te a rekodete album no 2014. Yes. Kugo ne ni ndu gore to we na gukiriria kunji muno. Yes. Odo rest to 2017. Yes. Neke gya to mire duka mikirie moko. We ro ndu thina waku ri. Ndungihota kutiga tariwo nawe riria utambitie ku DJ undu ucio ringi ni wacemanaga na challenges utana wambia no wambia ndohotire gutiga undu ucio na ndungihotire kuutiga ati tondu ringi hena tumaundu turoka hau gatagatiini. Yes. Yes. Koguo ni he bata mwini mwerũ ũrakwĩrorera muciĩ anyite undu ucio na unyite wega ati gukirĩrĩria gwĩ bata na ni kũrĩ thogora tondu ũgĩkirĩrĩria oro ũguo. Yes. Kabisa. Wiri wadzeri wakorwo ũkiuga wĩna gũkinyĩrĩ thaa ici wĩna album ithatũ hihi ũngĩciria nĩ kĩĩ gĩatũmire ũrute album ya mbere na ũrute album ya kerĩ na cikorwo citagwĩka wega hihi nĩ mĩtaratara kana nĩ makinya marĩkũ ũtakinyũkirie? Wa mbere rĩ ndiakinyũkirie na mĩtaratara ĩrĩa mĩega tondu ndathire ga studio ngihura hurirwo we ukiringwo pangorio tondu ndathire ngirekondi na ngindu kana CD akwari hindi ya compact ngindu kana compact hold on muthenya wamwe ii ndathie nyimbo ciarwa ciarĩ nyimbo inyanya nyimbo inyanya muthenya wamwe recording na mastering hamwe ciothe na gwikira nginya backup ciothe ciathire muthenya wamwe ndathire rugikomorio na ngiinuka naruo
kogo no juge ni mitaratara itahotire kurumirira wega na tondu ndiari na mundu ngianyoniria njira wega yes oso ne producer we na tamaya besha muno ati ni agukwira athi uke die within one day re ye punyanya tu otro iketi horwa iyo ni tama yes tama nare ure kuma hede yo wathire studio okay ne anye bunyanya na muthenya omwe ri na riu tuthiaga studio ugeterera wiki igire ugikona rwiboro mweri ona mweri ona ona ni ugeterera ona mweri niguo ni ukona hena utiganu wa production hello tiganu tondu ngithikiriria kari ngaringetwo ri ona ndendeiria ndoito na arata nini kikaiga nyoba ndo ngithikiriria nginya uko ni uri cithondeketwo ri rwiboro igwo ni rwega okoro audio ni audio quality e sawa ni kurafatara quality audio ko injega na video ni nafataka kwa mwene na niwariri tudu hena aini aige muno ero na ni matidaga magituriere nyebo sio gutukinyira no gakora nyebo sio imwitikinya ni rikero ona kira ngitumikia guri sio rete sio ni niguo muini sio we mucie mwero upcoming artist sio we mucie yes one janio yaku niguo one kuma nyebo nyanya muthenya umwe ginya rweboro mwe na wiki igire kana mweri niguo niguo ithe twikagirira ntwekerere muno quality na nyebo sya kusina quality jega wena audio jega muno thank you ona video sya kundona ni thaka yes yes keep up the good job thank you yes wiri adu mainaga mena matanya maingi kwi mundu winaga nigetha rucio aigwe kena menyekane you know Kenya handu ya ruma ona nginya East Africa na kwina mundu winaga nake nigetha no ni biashara we hihi winaga niki na niki gikigia gucungirine gutindikiririe gukurukina ondo ringiuga ri wabere ne kwamba gutea ngai no me message uraheana ni ngai na message ino uraheana ya ngai ri ukina no nginyo korwo kimenya atiriri to kuina ni message uraheana koguo ukiheana kindu no nginya wabe ugiena ihinda ya kumenya direko ngu niki yes koguo ndiraira ni biashara no ndu ngikinjira ni ukundi hajage guka eto ndu ciara no yuke fatara kindu gya ni guye kuno kirio mucie no ko hatikire mucie ri aka kenda ni kara fatara koguo haya gutire mucie ani simbi dire muhikano koguo aye kitana palo palo dire people dire people no kyo no ke no ne kyo re kyo ne gukyo ne ire handu no ge gukana we no ye kore kyuba na mundu guku ye go komodi mi mara na kila kitu oyare ti ogwe special mo tabo ile ri ah do wetere di go koni a message shi ka no no ri okay ko guo ri dikire people no ne hote kirorete tondu no ngi yoko na matanya koguo no ngi nyome ukuina niki ni message uraheana wa mbere na no nginya wirutire message ino ngai wona wameheana ri nake ngai ingirire angiona ni wega kurathimire hau ri egukurathimira hau koguo ndukameheana I mbeca umeheana I message I message nake ngai akurathime ngai akurathime ya we kuma wabiririe kwina hihi no uge kuburute album ya mbere ya kere ino ni ya gatatu we no uge ni urereire weini Okay, juga ne deure ire ire, tondu thai ci ndea uini, ngomaga uini. Haya. De hubaga uini. Na maundu mothe ni uini. Yes. Ogu ni uriri. Ne deure ire ire. Eh. Ugira ti muini we mucie muini ura yukiriria muini mwethi arakwirorera. No ke muhe mitaratara ya kuingira thini ya wa uini. Na woro wa gukiriria na gweterero na rwembo rwaku. Ungigakinya no kuhorwa kwanjata. No nginya hakoro hena gathafari ugereire. Ugira ti mwiroreri tocio uhoro wegi wabere ingä mwä ra atä rä rä ona mwana nda må tumia ndagä aga nda agaciara ndagä ka ä yo no nginya eterere mä eri kenda wona yathirarä mwana agaciarwo koguo nä wega gå kirä rä ria na gweterera na kå menya atä wona weterera ngai no mwä hokete nä å gå thiĩ hanene na å ndå å ngä ingä enda kå mwä ra nä atä okwä na nyä mbo nä arehe gå kwa anniversary tawa tondå gå kå njata nä å theri wa rå rä rä na marathaka nyä mbo cia må ini wothe å igå rå wä thä bata nä ikorwo na quality njega arabu rä tå kä rä o cia å ini rä rwä mbo rwaku rwa mbere no rå ririkane rwä mbo rwakwa rwa mbere rwakå goca mwathani ti icio ingä waiga waigana wandä kaga rå rå rwarä cia kå goca mwathani no rå ririkane cia kå goca mwathani yarä albamu ya mbere yes rwä mbo rwaku rwa mbere biå no rå ririkane ta tå hutä rie hanini okä yathiaga å ndoka mbere yaku baba ngä gå thaitha nä ndä na ibataro rä rä ngoro yakwa
Dage gothaitha baba nawe ukijigwe na ukihero cioro aro cioro akwa cioro aro cioro akwa ruo ni fataire cioro aro cioro akwa ni ruo ni fataire ore batle kama korino odwa waketa baya dire da korino wena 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 morori wena morori osio thank you lego wena ora di kuingira kiria kwa mati nero kwa mati Kata dulu, Padahal kayak ribet orang itu mati dia kuil, kuil dah, ayah. Wiri wa jeri hihi hena madina wa hihi to ganeta na mudhini wa wini waku thini wa thafari no uge kuna mitangi kweno kuna mihingi no kuna challenges de kuhi ucemanitie na shi Betty icio wa tari shi kadage thaka kawage thaka ngota ngudia haria ho tondu ngigakinya ni gukinya hau ri ona kau kambire uraigwa ri kakahugirangite tondu ri ndirikanaga dekire harambe deka harambe ri da tanya ka kona giri taigana lo do pane ne ate doria siri giri mugwanja okay doria siri giri mugwanja ni recording ya audio on de kinyete itikinyete bsr recording ya audio mwisi iki ona ro borom itikinyete ro borom ya ani itikinyete nuthu ya ro borom yes ogo donire giri mugwanja dona giri mugwanja ngeri go ici ku ndwara ku itire studio stre katya atodia kire wira ri dario hazura ri kuare kuda kakara kuberi gafio dagoda ga ihigare kabata ni loge do kuni do rangeni ya muno yes todo ainia thiko isi marenda aine thaigire cia rucine ane audio tha thita arehere ranjos da mu wa jame tha ke nyanya 6 no warago to gukuguothe na drego we loge do kuni ni ro arereria Hai personally niroranyo ni yawe mudu na patience kana ukiririria kuinge muno niguo na ona githongo nikiugaga patience is a virtue na ni data DJ na ojera muini mweru omeririe ni egukinya niguo age kunyita ndirambo irate no age wodo cio kuri we ni eyo point yako muno mudu tondu Gigwa makinya mari ogereere ri. Niguo. We na patience, ni ogeta na patience ni jemono. Niguo. Na thaisi ni urona matunda maundu ucio. Yes. Ni ndirenda waririe tu muini mweru we upcoming artist. Maundu tu hadi netu hagukiririria. Niguo tukiuma haha maundu ucio we uraigwe down kana uraigwa no urona ra approach music industry na perspective jorure. Na yo kwasejetie mwelekeo wake. Niguo. Yes. Undu uraigiuga ri. Ni wega kwa korona ihinda rĩa gweterera na otoguo ngukwĩrĩte mũtumia ndangĩgĩa ndomũthĩ kana ũhagĩre cai na ũtherũke ndagĩka ĩyo no nginya weterere nĩ wahagĩra thaburia nĩ yahiũha maĩ me thĩinĩ hena iria hena macani koguo tiga ihenya thiĩ kahora nĩ ũgũkinyanĩra tondũ ingĩgakinya hanyumĩte haraihu ningĩkwĩra gwatĩrĩrĩ kahora nĩ karĩ indo kahora nĩ kwa indo na haraka haina baraka mwendo nĩ ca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 c
You mean who your gentleman hana people? Aga kila shiubukuo. Aka uka muulize ka anataka people. Lidia niwe. Lidia nikuwe na ikuruwe. Lidia niwe nda kuona. Iwe message geha ati Auntie Betty. Hii? Mina ito Andy. Ango. Wee goroi. Hana kiulia goreti. Hena modere katerere. Kige mutumi yoria uguwete ya heo mawaitha. Agwe, suppose iko the other way round. As in, bibi yake. Ndiye akona afia na brother yake. I assure you that iyo siku angerudi kwao. Amuache ivatoshi feels amechoka na yeye. And afterwards ataona difference. Ivrinya we rambuvi kuma mwena wakiri unyaka. Haya data era mwinyoshio niye kuthie kura yani kuma gil gil.
na igwa demaraiga utenda mbani. Wili umenitia nguvu demu ini muru na dihote tekuwa ya abisha. Erosha ngarara uyo dugu akojuu sana na naenda faa. Ni mudo weto efantaz irogo na vegi umeno efantaz nukukuro mimutabo ini. Demase ni mkwega ni wake na muno niki wakia roshine. Hoera gure ya kwa ni maria diraga ya gayaroro kuririka na this morning. Grace kuma kayore ati, ati minimenoki uyo mgeni sana. Ile dugu ile dole pipo uze likuwelile. Opo ino kamewe dadu. Hai jata, erambu inyosho niego vyekura ya msalimie wili sana boni kuma mwena wadheka. Usho goshi genyo kyo mwitodo kyo wadheka. Say hi to wili wa jeri neje ni kuma mw. Badha mwgeithie muno, ni muna atawa kwa FCBK. Nia jakaga muno, usho dikyo no wili no gane owe. Say hi to wili wa jeris. Hii, no jeni, ni jeni kutoka Mombasa. Ashangarara mkoju goti ya wili wa jeri mwambia ni Martin Jeremy. Asanti hae, njeri kutoka Nax, njeta iko sawa, wene wibo urea tiene toko kwa tuki kuru oboya. Na domerili nenye gende nye gemu na muno makiria, no da kikiri no kaja kukana giri ya wili wa wili. Wili wa? Ulewe gati, una try kusama nini?